Maabitha ruhonge-inĩ rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ marĩ hamwe na andũ a nyũmba ciao macemanĩtie gĩkĩro-inĩ kĩnene kĩa rũhonge rũrũ gũkũ Nairobi mambũra-inĩ ma kũhunjia ũmenyo igũrũ rĩa mũrimũ wa cancer. This is the day we are going to look, to understand, to see the size of society about this growth. This is coming to be dynamic, killing without a note. Ona gũtuĩka mambura ma mũthĩ wa cancer thĩinĩ wa thĩ matabanagio tarĩki 4 mweri wa kerĩ, rũhonge rũrũ rũtiahotire kũgĩa na mambura maya no kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru a cancer marona bata wa kũgĩa na mũthĩ ũyũ. We take this opportunity today to join the global community to belatedly celebrate World Cancer Day. The cancer registry maintained at the Defense Forces Memorial Hospital indicates alarming statistics of 88 cancer patients treated between 2013 and 2016. Harĩ arwaru aya 48 arĩa ũkũrũ wao nĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 3 na 56, 40 ao nĩ maabitha a mbirarũ. Mĩthemba ya cancer ĩrĩa yonekanĩte mũno nĩ cancer ya nyondo, cancer ya njĩra ya irio ĩrĩa nĩ hamwe na cancer ya mũmero, cancer ya nda na cancer ya mara, cancer ya njĩra ya ũciari, cancer ya thakame na cancer ya mũhuko wa matumbĩ ma ũciari. The ministry has a policy of providing 100% medical cover for its beneficiaries, and nobody should go through unnecessary suffering. Senior Sergeant Amaja, ũrĩa wonekanire na cancer ya nda mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru, augĩte we gũkorwo arĩ mũtarani nĩ kũmũteithĩtie hanene harĩ kũhũrana bara ino ya cancer. I've been working as a counselor for more than 10 years. So, wakati sinda ikakuja kwangu, nilisikuwa in a positive way. Nĩ atarĩte andũ bata wa kwĩyumĩria gũthimwo mũrimũ wa cancer amwe ũrĩa ũkũmenyeka tene noguo arĩ ũhũthũ kũũrigita. That person asisikize anybody accept himself. Ajue hii ugonjwa imekuja kwake, iendi kwa binadamu. Iendi kwa wanyama, inakuja kwa binadamu. So ni ku accept na kuseek medical attention. Ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ wothe nĩ atĩ kuonekana na mũrimũ wa cancer tiguo mũthia wa mũtũrĩre, no ũrigitwo na ũhone na ũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.